Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩngũkwĩrĩte thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Topcare Lands Kenya twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩngũria mokaga marĩ othe atatũ gũkoragwo na MD CEO o ũndũ ũmwe na chairman na mokaga marĩ atatũ na matitiganaga nĩgetha ũndũ wothe ũgĩkaga wĩ complete na manjĩrĩire ithatũ nĩ kuga nĩ kĩndũ gĩothe kĩihũru nĩ megũkorwo magĩtwĩra kĩrĩa mena kĩo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mena indo na magucoka matutare tondu maraturira muno ta kwendia ta gutara andu nigetha mundu ahote kwigira na kindu giake ugikorwo na kiuria kana woni ni ngukuhe namba yakwa ni 22488 niyo ngijuria nayo no ugikorwo ni ukwenda gutarwo maundu maingi muno megie uhoro wa uigithia no rio ngigira kindu megukara maikurikanagia namba ya thimu na kuria makoragwo nigetha uhote kwararia nao na njira ndikiru getobe tomanyitio geni na ngwambiria na CEO wao CEO etagwo Macharia mundu gwitwo Macharia good morning. Well, a few Mr. Joroge. Yes. Thegio muno na gutonyita ogeni. Yes. Tafari eno ya kiroko. Yes. Tukiaranirie na mwirori wa Inoro TV na nawe customer witu. Nitwake na muno Joroge no gutonyita ogeni. Yes. Asante sana. Ni undu wa mundu rakwona rita ria mbere. Nini ni James Macharia na ni CEO wa Topcare. Topcare koragwa kule Ruiru town na andu ha gwitwo Rwai Joroge. Wakinya Rwai Nguria Rwai Plaza. Bado ofisi ito ci hau. Asante. Topcare Lands Kenya. Topcare Lands Kenya. Ugori gwetagwo Topcare ona ndugatirie kiuria bano magiuria Topcare Lands Kenya. Haya nituthie kwi mundu gwitwo hendu kwenda kuongerera ndakutinia hede naguo. Wi sawa hande tucoke kwi mundu gwitwo chairman. Chairman ko hana atia? Utie na uru Mr. Joroge. Yes. Iye hamarĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gicuki, chairman Topcare Lands na nĩngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũguo atũrehe kĩroko kĩa ũmũthĩ ti kawaida kuona kĩroko nĩguo ndiuka nĩ ũguo Joroge. You are right. Ũguo Ngai akũrehire gũkũ nĩ kĩama. Asante sana. Asante, karibu sana chairman. Haya na tucoka tukorwo na MD ndakora makoragwo CEO chairman na MD ko hana atia? Niko wega muno. Yes. Bwana Joroge wa Githĩnji. Yes. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũnyita ugeni gũkũ tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ. Yes. Nĩtwakena na twacokia ngatho nĩtwacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria. Hihi marĩtwa njĩtagwo Amos Karori nĩ managing director Topcare Lands Kenya. Toguo ciuga tũkoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru harĩa Greek Towers harĩa hakuhĩ na reri na kũrĩa mwena wa Rwai tũkoragwo Rwai Plaza harĩa opposite Equity Bank na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩigithia twĩre mũigithia ũhoro wĩgiĩ kũigithia na kũmenya mũgũnda genuine na mũndũ ũcio wĩna tũbeca tũnini hihi arona tarĩ tũnini rĩ tũmwĩre onake nĩ tũmũ accommodatete nena chance ya kuigithia. Karibu sana. Na heane namba itu ya thimu niguo mundu wothe ungĩkorwo na kĩũria tũgĩthiĩ na mbere tondũ maũndũ mothe no tũremwo kwaria na njĩra nyandandũku muno haha mĩtambo-inĩ no tũkĩrĩ na andũ me standby kũrĩa ofici-inĩ ona ũngĩhũra namba ĩyo thaa ici nĩ gũtuĩka received. Namba itu nĩ 0708 no na kwandĩka ndandĩka nĩgetha nyandĩke kahora 0708 0708 000 999 Mishokera rĩngĩ kahora 0708 000 999 0708 ndahasa minita kuhana atia mundu gwitũ kumaria twĩrĩgaine mundu gwitũ CEO ri kumaria twĩrĩgaine gũkoretwo atia gũkoretwo kuhana atia? Okay. Nĩ kĩũria kĩega Njoroge. Nĩ twĩrĩga ha last time na mwaka ũyũ no tũgĩkoretwo tũgĩũka na makĩria ya mĩaka 6 rĩu bado no tũkoretwo gũkũ Inoro hĩndĩ ciothe ona tukwa advert citũ no ci nimwe value na still kũ nĩ mũgũnda ũyũ to nginya ũkorwo na mbeca icio ngiuga angĩkorwo wĩna 50,000 wikarage kũu
ona gikorwo rutete ngiri igana rĩmwe Njoroge icio ingĩ ũrehage o kahora wĩ gwaku andũ nĩ mokire na njĩra nene mũno na still no maroka na kũrĩ nginya o mambetie plan cia gwaka kũu tondũ nginya ũkorwo nginya na approvals na mũgũnda ũyũ Njoroge tũtinangĩtie icunjĩ cia 50 by 100 na we mwena wa Kagundo Road wĩ Jos kogo ikorokera bara ĩyo nĩ wetagwo Kagundo Road na mũno ũngĩenda gũthiĩ site visit twĩna process igĩrĩ cia site visit either ũkĩ oficina citũ ci Ruai Plaza kana tũkuoe harĩa ũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV hũra namba ĩno 0719 111 0719 111 tamĩandĩke ĩyo nĩ Arwai ĩyo kũhenetwo nĩ Arwai 0708 000 ĩyo nĩ Arwai okay nĩ haya thikĩrĩria rĩu kahora 0719 kenyandike kahora 0719 111 ino nĩ hũcwanga makĩria ĩyo nĩyo ya Rwai wakinya Rwai rĩ uge woka kuona mũgũnda ũyũ wa 445 na mũgũnda ũcio Njoroge ndakwĩra tũrĩte maĩ ma mbwaho tukahotinangia icunjĩ cia 8 nĩcio 50 by 100 na tugacoka maĩ mau tugatambia bara kũu thĩinĩ tugatambia maĩ na mũgũnda nĩ mwega wa gwaka wikare na waikara ona ũtarĩ na mbeca ciothe icio ingĩ ũrĩhage o kahora haya ũndũ ũcio kũrĩa mwena wa Juja Njoroge twĩna mũgũnda tũrendia 695,000 Juja na history nene itũ rĩ mithingi minene muno Njoroge rĩ you are right imwe na ũrĩa wa Juja farm mũgũnda wa 695 rĩ nĩ kũndũ kũrekĩrwo rami mwena ũcio koguo ũngĩenda ũka site visit na bado to ũcio wa 695 twĩna mathogora maingĩ nginya ma milioni 3 mwena wa Juja farm 695 tukabata 8 9 10 nginya milioni na ũhoti wakwa twarigana na ũhoti wao koguo na ndahena thogora ũrĩa mũnini mũno Juja 695 ũngĩenda ũka gũkũ Juja kuona mũgũnda ũyũ rĩ ona ti gũka ũngĩenda tũkuoere hũra namba ĩyo MD akũheanĩte 0708 000 999 akundekeririe na rĩrĩ kuma twatigana bado rĩ nĩ twetanĩire taito na njĩra nene mũno na taito citũ bado Njoroge ũngĩrora ũrĩa tũraruta biacara rĩ togwĩtanĩra bado tuna nginya gũtwara he maũndũ tũrahũthia mũno handũ wa mũndũ aumenyere na nĩ mwarimu aroga ahoerwo tha okerĩ ithuĩ tũramũikara kũu o thukuru-ĩ tũkũrehere taito yaku kũu wĩra-inĩ ona ndũgatinde ũgĩũka koguo taito nĩ iroywo wega na cituru angĩkorwo nduete taito na Topcare rĩ hũra namba ĩyo itũ bado 0708 000 999 tũgũkũrehe taito harĩa ũrĩ thengio mũno chairman ta njĩra atĩrĩrĩ kũringana na economy hana rĩ na nĩ rĩgĩmĩte ti kwega andũ nĩ marakaya rĩ nĩ thaĩrĩra rĩkũ hihi mwĩkĩrire customer anyu thaĩrĩra nĩ andũ nĩ marakaya ndwewe wĩ haha rĩ rĩngĩ nĩ ũthikagĩrĩria mawoni mana kũu ũguo ũgagĩthikĩrĩria okay rĩu rĩ kũrĩ customer magĩũkaga ofici-inĩ na magĩũka ofici-inĩ rĩngĩ mũndũ agakiuga atĩrĩrĩ ndarĩ na ũhoti ũcio mũnene andũ acio tũtimatiganagĩria tondũ nĩ andũ othe matigananaga mũndũ nĩ agũka rĩngĩ akauga rĩngĩ ena 200,000 na rĩu rĩ arenda gũikaraga kũu atige kũrĩha rent atige kũrĩha rent rĩu tũkamwĩra atĩrĩrĩ ona wĩna 200,000 rĩ nĩ twagwĩtĩkĩria wake nona tũtinoya mbeca ciake ciothe tondũ rĩngĩ nĩ arenda gwaka na no arenda tondũ ndangĩhota gwaka akĩrĩhaga rent yani na no ararĩha rĩngĩ mũgũnda exactly that is true edwa no initiative yo edwa mĩona ũrĩa hana ndĩrũ ndami understand atĩ mũndũ nĩ okana 200,000 ici ingĩ nacio nĩ aka nacio rĩu iria ararĩhaga nacio rent rĩ agatũrĩhaga good etiguo ĩyo nĩ thaĩrĩra njega mũno nĩ ndanyita rĩu ndanyita nĩ ũrĩa economy hana ĩngĩ nayo rĩ mũndũ rĩngĩ nĩ agũgĩũka agakorwo atĩrĩrĩ mbeca iria rĩ nacio rĩ ti njiganu nĩ tũranena na ihinda tũkamwe ihinda kĩ rĩrĩa iharaihu nĩ tũraiguithania haya ĩyo ĩngĩ nayo mũndũ rĩngĩ nĩ agũgĩũka rĩu oka rĩ tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ mbeca icio rĩ nacio rĩ kana no wone runi handũ tarĩu nĩ tũnyitanĩtie andũ aingĩ mũno na masacos kũruta Equity Bank na bengi ingĩ nyingĩ mũno tũkamwĩra atĩrĩrĩ mbeca iria ũrathũkũma nacio ndagĩka ĩno rĩ no wage kũgũra kĩea na ngwĩre secretary ĩmwe Mr. Njoroge nĩ ũramenya tiga nĩngĩ nĩ mũndũ ateithĩrĩrio nĩ kũrĩha bengi mbeca nini ndangĩkona kĩea you are right niguo kana tiguo niguo
ono tangeo chance taru gutuheaga andu Topcare marihage mbeca nini ino amenya mundu ndangikona kia muturei-ini wake wothe tondu ringi mbeca ciake ri iroka igathira no riu akiheo ni bengi akarenga kanyamu kidogo kana sako kana ithuĩ terms citũ rĩ akarehaga tũbeca tũnini tũbeca tũu rĩ arehaga rĩ ino amenya ngĩnina mwaka ũmwe atatũrehete Topcare ndangĩkorwo na mbeca na ndangĩkorwo na kia niguo kana tiguo koguo rĩ no njĩre mũthikĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ angĩũka Topcare rĩ ndagetigĩre nĩoke twĩna package yake koguo kaundu gake ka mundu gwitigagira kuria nja ambe oke office thini exactly ni mukwaraniria ona ni kaba gĩũka gĩiguage atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka no ndagetigĩre yarĩ kũraihu na hĩndĩ ĩno mũndũ ona mbeca ciake ta irĩ nini we nĩ ũrona cirĩ nini ũngĩũka Topcare rĩ kwanja riu ni ndi chairman ni gugutaria ngwire tiki tinini ndukaire taru ni Mr. Njoroge ingikwira haria ndambiriirie ri no urege gwitikia no ni kwiyitikia na ngigura kia hau ngagura kia kare kange hau ngagura kare kange hau ngicoka cia icio ciothe tugicicokaniriria na tibia wari na nyingi ciati ci hamwe ai ndikwenda kugweta mucara uria ndakeagwo ha tondu no mundu angĩũka kũrekia wĩna kĩo ero kiumĩte kamũcara-inĩ kau niĩ wĩra wakwa wa mbere Mr. Njoroge ndandĩkirwo 1989 wow ndirarutaga wĩra kũrĩa Amref niĩ na ndĩgĩtwo atĩ ndĩ mũndũ mũnene kũu ndarĩ just a crack mũndũ kĩrĩa karani no kuma hau rĩ ndioire ũkarani niĩ nĩ ndirikana ndathire kũgũra kĩa gĩakwa kĩa mbere nguru gitaro Ngai no kiu ni ndakonirwo ya mbere ni rekiri atia nikio wacokire kwanya kambuni nigetha ogiririe andu gutunyagwo ndarikana iyo ikoragwo mission yakwa to ni kia giakwa kia mbere ni giathire wenderio riera riu andu makiuga ko uhoro wa kwenderio riera ri I know what it means na nikio ni ndaugire ngoragwo ndi passionate ni migunda ndiendagia tu ni undu wa mbeca not for money only no ni njigua ndi na mission andu matikenderio riera thank you very much ekethi kwe MD anagani ukirire muno tanjira atiriri hindi no biashara ritu hite bururi-ini ri ugitara ahuri biashara atia tondu riu nyumuri ahuria biashara muri in the business ya kwendia migunda ingiuga kana ingitara mundu wa biashara ndimwire gutire hindi gugakorwo gwi kwega na ndanauga uguo hindi ingi kana gugakorwo gwi perfect ona Biblia ni yaritie na kauga ati mundu uria wetagirira hihi mahinda magirire muno ri no mage gukinyanira toguo chairman ataririe uga atiriri mundu ringi muigithia no ekore ringi mbeca iria arona ri akona gata cie nini no ringi hindi yo ri angiona an opportunity one tubeca tutu tunini ri no thi kuria gwa Topcare nditugayanie koguo mbeca icio no cimuhe an opportunity ya kugura ya kugura mugunda njuge kindu kia mbere thiini wa biashara ona gwikuritu kana kuhana uria kuhana ni tondu gutigikoragwo ati biashara huthu tondu iyo huthu niyo ithuothe tungikirutaga gutire biashara huthu kindu kia mbere ni kwamba kuona an opportunity ukorwo ni urona atiriri still there is opportunity tondu ni ugukorerera atiriri waruta biashara yaku uria kwagirire andu aria mena need the service you have, the goods you have, no marigwetha no ndunginjuge atiriri ukiruta biashara ni wega gutigirira ati ndunatongorio tu ni mbeca chairman ni agweta uga atiriri tondu uria hihi ateire kia giake miaka iyo ya gateneri ni atuikire passionate akiuga atiriri ningikendia mugunda ri ni ngatigirira uria ndenderia ni akinyaniria matanya make kanagere ruo ruria we agereire tondu tariu chairman ni atwiraga kana ni njigua nginya akira clients atiriri mamenyerere mbeca ciao tondu mbeca icio ri ringi ni roni ukombete nyonya mbeca cia mugunda ti nini tariu kia ihoro wa 200 3 mana guthi uguo milioni ri ni mbeca nyingi ni mbeca ukoraga mundu ni gukomba akombire uguo ringi ni gucokaniria kwa ihinda iraihu ringi ni pension koguo ri wi muruti wa biashara no muhaka utigirire mundu uyu mbeca ciake ni cie safe ana mbeca ciake ni ciakinyaniria matanya make kindu kiria uramwenderia ri gigakorwo ni quality
Okay. we muruti wa biashara ndwageko hihi ri we urauga ni gwathukire no we ni uthukitie ki biashara ringi ni urerira muigithia kana ukerira ringi mundu uri urahe service kana goods ukamwirira maundu manene agicoka guka ri agakora ringi tiguo tangira tiriri ndenda woganirie na giki Topcare ni mukoretwo mukimaintain brand yanyu kumuka maintain gakorwo waigua na wathie gukiria horo wa migunda ri ni kuragwo tokigo Topcare muhotete ku maintain na customers yanyu murutaga ku ona economy hana ogwe hana otoguo ndauga ri ni gutigirira atiriri ni wahingiria client tondu client uyu ri no we ukagura rucio tanu ni ngenaga muno kuona kwi client ukite akagura ke share nginya 10 agacoka akandehera andu angi riu ndu ucio ni sustainaga brand ndigako hihi ri ni wira wakwa no gwetha customer eru no nyandu ingi meciragia atiriri ati hihi turutaga customer muno ni undu ni tu advertisaga muno hamwe na ku advertise ri andu aria twendeirie ri ni makoragwo me ambassadors aitu ati ndenderia Njoroge ni aguthiire murata wake atiriri na ndathie gwa Topcare ri ni ndagurire mugunda na ngitwarithio wega so that is the major referrals nio makoragwo mari ingi muno ate ona riria hihi itangeka advertisement ri andu no maguka through referrals na kuringana na uria mararuta ndirarutirwo uira ni andu aria ndungatite reke heane namba ya thimu niguo mundu ungienda kumenya uhoro ucio makiria agakihura thimu kuria mwena wa Rwai kana mwena wa Ruiru reke heane ya Rwai ni 0719 311 355 0719 311 355 huroro riu na ni gutwika received no cokerio kiuria giaku no taririo ndeto icio na wadandu kenjoke gwi cio ni gutwirite mwena mugunda nginya uratindokia ririo retwo wa Kangundo Road ucio na mundu arathia kiga 445 tana ndatindaga ati broti athia kiga 440 wenda uria wa 445 okay na wina kiria wina borehole yes na ona feature ya nene muno ya mugunda ucio ri mundu ucio tweta Radan Square very good Radan Square gitumikia tweta Radan Square ungihura thimu iyo ya Rwai 0719 311 355 uge urenda Radan Square very good tondu mathogora twina maingi no utukanirwo no uge urenda Radan Square turaweta ugo siguru ukiingira hau mugunda-ini ucio icio kilomita 2 ri ni gwakitwo muno ni andu area yo tari estate ci hau riu na itura uritagwo Radan gatura kugetagwo Radan riu tukiwita Radan Square koguo na nongira maundu maria tuwikite ri ni ukuigwa matirora no muno na kigo Radan borehole na wajira mayo wetari ndo na matiga hau wenjaire kia giothe gia tunyagitie mai ku thiini gwetagwo kunyagia tukamanyagia ku tugacoka tukautema bara thiini na he migunda iri ndenda kugweta muno muthi taru kuria maturi tuna mugunda turendia 285 matu ndago go tondu sina features hanaine tondu na kuone tuturite mai ma borehole matu na turawendia Njoroge only 285 285,000 na yako migunda eno yeri Njoroge ri ona ndona ndandikirwo ni mundu ngianjira Radan Square ni kwambitie gwakwo koguo no ngithi ugerenda Radan Square andu ni mambitie gwaka na migunda eno yeri Njoroge handu very strategic ati handu ogwaka wikare na thogora uyu wa 445 mwirori wa inoro ndukona we muingi tondu ndakwira atiriri we wina igana wina ngiri magana wina 150 ukana icio taru na Njoroge thairire mo twekirite ri na ni ciama ni ametaria ni riri wewe na ngiri magana matatu ri ona ni roka tukakwira atiriri were he ngiri magana meri wetigwo na iganai aka kanyumba ono ko ni ka mabati tukarora tukagiriginya koro economy ihana atia urari hagarenti atia tukagutara tukakwira abotige na ngiri magana matatu ni tukanie mbeca ci maita maigana maita meri aka kanyumba kahuthu na 150 tune 150 ici Njoroge ri wa tune ri balance yo taru thutha-ini thairire nge turekirire ri turaheanaga ringi mieri 6 mwaka uguo riu ni turoria mundu atiriri ungienda tukuhe kahinda kaigana atia Njoroge he mundu rauga atiriri he ni mieri 3 he ni 6 he 8 he mwaka koguo turenda we murori wa Inoro TV we uroka gwa Topcare ri utwire balance ye wengiri ukwenda kurihana kahinda kaigana atia arafu ndungi Njoroge ngwire fata wa kuriha mugunda na kurega kurikia ri we ku ri mundu ni athikagiriria mugunda
taru mũgũnda ũyũ ndiakũra wa 445 rĩ nĩ tuge nĩ watũne ngiri igana rĩmwe Njoroge watigia mbeca cigana 345 no tondũ warĩha ngiri igana rĩmwe rĩ nĩ woya ngiri 150 ingĩ wathi wakaga nyũmba hau na ngaũndĩhĩte ingĩtiga igana rĩu wĩ kũu no ũthikĩrĩrie atĩrĩrĩ Njoroge mũgũnda ũyũ rĩ Topcare maranyendeirie rĩ niĩ nĩ ngũtuĩrĩria mwene wa mũgũnda ũrĩkũ njigue atĩrĩrĩ Topcare marutĩte kũ tondũ okorwo Njoroge na nĩkĩo rĩngĩ kĩroko igua atĩrĩrĩ kũrane kwa mamorwo thĩna mũnene ũkorwo wĩ rĩrĩ kĩhumo kĩa mũgũnda ũyũ we wokire rĩ ndũĩ warĩ wakũ kĩhumo Kogikara ri ona tarikiti kuri hari ukumenya history ya mugondo uri uko ona handu ngwenda nginya ho gugukinyia riu we ko no igwa nduturehete mbeca nyingi turehete igana riu ungiigua curu ici ngidukare ndukarehe ki tondu mugurera kwiri atiri Njoroge ungikona mundu ragutengeria riha wiheka hike we uria ciuria hura thimu uge urenda Radan Square 0719 111 555 kuria Ruiru ngenda kuhithira ofisi ya Ruiru no uria mugondo wa 695 no wa 285 0708 000 kuria Ruiru gukora manager Grace kuria Rwayo gukora manager Gladys wa maitha ndenda kwamba gikara hari wetana thigwe chairman onjiri atiriri hindino thairire ici ciothe mwikirite na maundu ma mothe mwikirite ri gwacoka wanjira mwe thairire ngi atiriri ona ndurenda ati nie ndirehe office no mugire hari ari tarwo gikoruta wira guku ni ta director twina keredi ya nyina joithi no mumuyire ha mumutengerie na acoke wira na guti mundu kumenya nginya ni akuthite kuona kindu Njoroge mundu na thia agecenjagia kuringana uria biacara irathie na still ndakweria atiriri customer ya ituri ne huria biacara customer ya ituri ne civil servant Njoroge mandikitwo wira ona tikari andike he mundu wa nduthi Njoroge na rutagira wira guku Westland tukamwira atiri taru we Njoroge urutaga wira guku kwa Inoro no mathaa maranji ni uguthi break ya mathaa maigana tukakwira atiriri we wahura thimu ri ona ndukatinda ugiuka tuko tugwetereire haha njabata ni ukuhurite thimu mbere koguo tugukuoya tugutware office ni ndiwo tugutware site visit uguka office twabe tugie gikaro ithuo site visit ni ho yambagia tondu Njoroge na uka tuguthikiririe na bata uko office ire uraria na ene mugunda twaguthikiriria ri urabatara ki tondu no uka tuguthikiririe tuigua atiri ki urabatara Njoroge tuti tukwire atiri aboti gituheka hindai ni tugukuoya muthenya ungi koguo ngenda ku site visit ri wahura na beno ya Ruiru 0708 000 ni tugukuoya hari ori Njoroge arafu no tana hura thimu ri ono tana twitu ria kugura Topcare ri no ambe wigire social media citu orore Topcare nia niki kiume nakio taru Topcare social media citu ciothe ri twetaga Topcare Lands Kenya Facebook TikTok nginya ngithi website ri no kuna Radan Square ri runa tiga kuigua tondu gutaria ndiratariria wathi haria website wandike Topcare Lands Kenya na ba utathimo eha na ni kuna nginya migunda yo thank you muno bana CEO tarekethi kwi mundu gwitwo chairman ndiuria atiriri kwa hinda riri mundu wina guoya wa kuigithia ni gututaririe kuri andu makoragwo na guoya ringi kaguoya yako gati karathira ri ungimwira atia no ngimutara atia makiria kenda kugura mugunda Mr. Njoroge no nyambire ngwire atiriri guoya ti muru guoya ti muru ngai agikira guoya ri ndwe ne ngai wa wikirire niguo nigetha ndugathiage utengerete bara utakurora mwena uyu na mwena uriku that's a very good yo ni point njega muno guoya ti muru na ruko ndukona guoya ona bara ri ungithia ukiriete ungiahurukire tene na niguo riu ri njuge atiriri guoya ni precaution ya kuonania atiriri kindu kiu urathi kugura ri ikihana atia tare ure guoya uri kwa migunda ri andu aingi ni matunyitwo andu aingi ni mamomoreirwo manyumba niguo na ni ndira sympathize nao ari othe makionete maundu macio mothe poreni sana ari othe mamomoreirwo manyumba ari angi magakorwo ati ni mendeirio kia mari andu ana ni turanyitana niguo orocio ni wiki hakinene muno mundu uyu akobeterwo mundu uyu ri akoretwo acivite ihinda inene na mbeca ciake ni cieka atia ni ciayo ni wamenya mundu ene na trauma yukani uyu gu ni agea na trauma taruo na mirimu mingi iri mathibitari-ini imwe ni tandu tacio aria mateire mbeca ciao mundu tari na murimu muritu ukigea thiini wake tondu ni trauma riu gauga atiri Mr. Njoroge taru ithu ta Topcare ri toria awa CEO agweta haha uguo ri
nä agweta atä rä rä ona nä tå gwä tä kagä ria wambe å ikare må gå-inä å cio nä getha å gatuä ria atä rä rä må gå nda å yå waumä te ku wä kå må gå nda-inä å gä thiä kå hoya maä kwa nä imbarä å kamå ragia atä rä ä må gå nda å yå mwaiguaga warä wau we mwenyewe nä tå raiguithania to rä u mä gå nda ä rä a å coka kå igua nä kwa momorwo nä kwenderio nä gwekwo atä a andå acio rä ngä matikorwo mathiä te kå u magaikara kå ndå kå rä kå magaikara kå ndå kå u koguo no njuge atä rä rä ta rä u å horo wa må ndå akaigue guoya ndagetigä re kå igua guoya no research yakwa ĩronyonia atä Mr. Njoroge må ndå wothe wanagä a tå mbeca twake 90% nä marä matunywo na thä na å rä a å koragwo wä kuo må nene å horo-inä wä giä mä gunda nä genuinity na nä kä ithuä ta Topcare tuokire na å horo wa genuinity å ka å tå thuthurie å ka å tå rore å ka å ndå wothe å kwenda gå ka na nä kä tå ra må ndå atä rä rä oke obici-inä gwitå no nä kä nä getha å gatå ria kä uria kä rä a gä othe å renda kå ria rä å gatå ria thengio må no harekethi kwä må ndå gwä two karå ta njä ra atä rä rä nyonaga andå makä nyå mba ä yo gä akorwo gä acokio nä chairman no ta njä ra atä rä rä nä kä hikä ngä tå ma må ndå aigithie na Topcare nä getha må ndå atue itua atä rä rä niä ngå thiä gwa Topcare Lands ngå cokerwo hakuhä o mä erio chairman agweta na nä ikoragwo very important ya atä gå tigä rä ra nä wagå ra må gå nda genuine tondå ithuä ta Topcare nä twä tä kä raga å tå thuthurie na twä tä kä raga å tå thuthurie na njä ra ä no woka obici-inä nä tå kå heaga liberty ya kå ria kä å ria gä othe kä rä a å ngä korwo nakä o gä twä giä na nä å renda gå tå menya makä ria second thing njuge atä rä rä twagå twara må gå nda na wacagå ra må gå nda nä tå gwä tä kagä ria å rä he deposit wambie gå ikara kå ndå kå rä kå toguo CEO agweta å gagä tigä rä ra atä må gå nda å cio nä wenya kå ndå å raikara rä kana kå ndå waingä ra rä neighbors nä magå kwä ra å horo wakuo nä å kå gä a na nä å kå gä a na confidence nakuo tondå wambia gå ikara ona å tarä kä tie kå rä ha haya å ndå å cio å ngä nä atä rä rä mä gå nda itå yothe nä tå tigagä rä ra nä mä irige ta rä u må gå nda å cio na wä må nene mä haka nä well established nä guo gå tigä rä ra atä rä rä na nä tå kuonagia nginya area map woka kå rä a obici-inä tå gakuonia må gå nda å cio tå gaä te å guo nä kä å gakä ona kä a gä aku kä harä a kä agä rä ire nä guo ndå kanakorwo na thä na wa kå momorerwo hihi mä aka ä goka tondå rä ngä kå rä andå manekora atä rä rä nä wonio kä ea haha no rä ngä rä tiho kä rä biå å gagä kora atä rä rä onokorwo nä wendeirio rä rä ngä nä waka nyå mba nä wacoka werwo må haka ndwarä kä ndwarä handå hau mau nä maå ndå marä a tå korwo twä kä rä ire må no nä guo gå tigä rä ra atä we nä wagå ra kä ya genuine kuma gwä Topcare rä u ndärenda wä ke å guo må ndå gwä two Amos å he parting shot yaku ndigå coka kå rä we rä ngä nä getha thiä ndä kä ndä rä kä na CEO no rä he parting shot ya okay thengio må no Mr. Njoroge nä guo watå nyita å geni gå kå njä re må thikä rä ria kana nao customer aitå matå cerere kå rä a obici-inä matå rie ciå ria iria ciothe marenda kå menya ona gå gä å ka to må haka å korwo nä kå gå ra å ragå ra no å ke å tå rie ciå ria å ke å menye project citå na å inå ke wambe å menye å guo tu rä u nä rä o ikinya rä a mbere ona ndå kambe gå ka gwä ka atä a kå ruta namba gå ka kå rä ha å ke wambe wä ke atä a å tå menye heane namba itå ya thimå nä guo må ndå å ngä enda gå tå nyita kana gå tå cerera kå rä a obici-inä itå ya Ruiru kana Rwai ahå re 0708 000 999 0708 000 999 thengio må no MD Amos Karori chairman nä njå ndå ngä aga kä ndå kiugo gä a må ico kä rä gå tå tigä ra tondå no atwä ra atä rä tå tigetigä re kå igua guoya guoya nä å tå maga må ndå ahote kwä harä rä ria yes haya rä u rä he kä å ria woria nä kä o ngå rä kia nakä o yes why buy with Topcare kana nä kä kä ngä tå ma må ndå agå re na Topcare no njuge atä rä rä ta rä u CV itå å gä thiä handå interview nä wä tagio CV itå nä rä rä mä gå nda ä rä a yothe twendetie Juja for those years gå tirä må gå nda å rä warehe thä na thä inä wa Juja farm kana mä gå nda ä rä a yothe twendetie Joska na aikaria kå u rä nä aira they are the witness ndå må ndå nä endaga witness andå a Joska nä witnesses andå a Juja nä witnesses ona gä tengera nä twendagia nä witnesses ona matu nä witnesses koguo record yanyu nä ramwana ona ingĩenda rĩrĩ for example mũndũ wothe wana interact na Topcare akorwo akĩra mũndũ ũcio ũngĩ experience yake
yahanaga atia kuri Topcare nĩ tũraiguithania Ndanyita. tũraria ũrĩa raia mararia tau niĩ nĩthiaga kũndũ kũingĩ ngerwo atĩrĩrĩ Topcare tũmĩtĩkĩtie tondũ nĩ nderirwo nĩ brother yakwa nĩ nderirwo nĩ mũrata wakwa nĩ nderirwo nĩ mũndũ ũrĩa ikara Juja farm ĩyo nĩyo parting shot yakwa atĩrĩrĩ ona ũkĩgũra kĩndũ handũ-rĩ ta thuthuria mũndũ ũcio andũ arĩa endeirie rĩ mahana atĩa. Thank you very much. And we are very proud of that na tondũ ndigũcoka ho rĩngĩ rĩ mũndũ wothe ũgũithĩtie na Topcare nĩ ndamũgeithia nĩ ndamũicĩra mahinda mega ona ũrĩa ũroka kũigithia na Topcare nĩ ndamũicĩra mahinda mega agĩũka ona no oke nĩ ũndũ wa advice ĩrĩa niĩ ingĩmũhe ya mĩaka ĩyo yothe no igua ndambirie wĩra kũruta wĩra rĩ 1989. Thank you muno, asante. So I have a lot of experience ya biacara na ya kĩmũtũrĩre. Thank you muno. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo chairman Peter Gicoki. Nake CEO ndenda ũtũhe parting shot tukĩrĩkia tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Okay. Thank you muno Njoroge. Yeah. Ngũgweta tu point o ithatũ tu. Ya mbere kũrĩa mwana wa Juja farm Njoroge ũngĩaria na andũ 10 rĩ kwambia Juja farm gũikũrũka andũ 10 moke hamwe andũ 3 nginya na magũrĩte mĩgũnda na Topcare. Koguo andũ 3 nginya na harĩ 10 magũrĩte mĩgũnda he Topcare. Wathi mwana wa Kangundo Road rĩ ũngĩhũra namba ĩyo itũ 0708 000 uga ũrenda kuona Radan Square tũro tu nĩ kiugo Radan Square mwana wa Kangundo Road wa mũico Mr Njoroge no Topcare tu taru Njoroge kuria mundu ikaraga gakombora ri ndungikara ku utarihite na utariketie ndauga riri no nginya ukari harenti nigetha bikare. Oh, you are right. Na ndungiaka handu gutiri handu na thengi ma Njoroge ungithi gwaka hene ati utari tondu no thi gwaka handu utarihite ati ne hene na waka no Topcare tu no kuo tungigwitikiria atiriri wake haria Njoroge na ndurihite kihure namba eno 0708 000 na rĩngĩ nĩ ũrĩa wahingũra Inoro TV thaa ici na nĩ James Macharia CEO wa Topcare na no ũtũfollow social media citu ciothe Topcare Lands Kenya. Thank you very much. Tumana mũndũ gwĩtwo CEO ũcio warĩkia kwaria James Macharia nĩ CEO wa kambuni ya Topcare Lands Kenya. MD wao etagwo Amos Karuri na chairman wao etagwo Peter Gicoki nĩ tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ oguo waigua meitaga marĩ atatũ ũguo na ngĩmarora nginya advert iria marĩ hau kwa Inoro makao marĩ ũguo marĩ atatũ chairman CEO na MD na uma umemerekia mũrĩhire. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha na niĩ njoke njenjie cemanie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũthiĩ iharo-inĩ no mũthĩ nĩtũkũhe shabiki wa Arsenal gwĩtagwo Festus Lango kĩndũ gĩtagwo Guard of Honor nĩ tondũ timu yake ya Arsenal nĩ ĩrahotire ngerenwa ya ligi ya kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Tũracokereria hau Chelsea na Man City na ciake nĩtũgũkorwo tũkĩaria nginya ũhoro wao nĩgetha tũkĩigue maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako no nĩ thutha wa kahinda gatarĩ gacoho tidia wega we ũraimagara.